Nĩ mĩaka 12 kuma ndanjia gũka kũhoya mahoya maya, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ndirĩ hĩndĩ ndĩ ndamũhoya kaga kũnjokeria mahoya. Na nĩ ngenete mũno nĩ kuona atĩ andũ no marathiĩ makĩongererekaga gũka kũhoya. Na reke njuge gũtirĩ announcement ĩrekirwo andũ moke, no rĩu it has become like a habit. Andũ nĩ maramenya tarĩki ũmũthĩ yakinya andũ marathiĩ gũkaĩra Ngai, Ngai mũtũra muoyo, Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Ithaka na Jakubu. Na reke tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai tondũ nĩwe ona ũgũtũnyamarũra kuma na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. And nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe moka, ona arĩa mendire gũka matanahota gũka, Ngai athiĩ na mbere na kũmeka mawega. Reke njuge o mwaka o mwaka tondũ o mũndũ okaga kũhoya ihoya rĩake rĩ, niĩ personally nĩ njiguaga ndĩ nourished ndahoya. Na o mwaka o mwaka ndoka nyonaga o andũ maingĩhĩte, because when we rĩrĩa twanjĩrĩirie mĩaka 12 twarĩ andũ anini mũno, na o mwaka nyonaga o andũ marathiĩ o makĩongererekaga. Ĩĩ, na nĩ ũndũ mwega tondũ mũndũ aumaga o kũrĩa aumĩte oke acokerie Ngai ngatho na amũhoe, na nĩ tũrakena tondũ Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku.